Karibu tena guku wa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio. Sarafina Demathew ni atigite mafans makiona mashabiki ma Njeri wa Muigai mena gikeno thutha wake kwandikira Njeri ndumiriri ya mwanya nenda-ini ciake aria makoretwo makionania ndugu yao guku nenda-ini through kunyitanirira social media makionania kuyukania o riri makoretwo mamurikitwo muno ni a Kenya kona he maundu makorirwo makiumbura makugegania ndeto ciegie o gwitikira na kwamukira giko kia muthuri ahikie mutumia wa keri na makiria maugo eria aya magagikorwo magitambura atumia aya nio airu wao king'ang'a-ini na kuonania wendo gatagati kao na ni undu wa gitumi kiu kana itumi ici na ingi nyingi ingihuananio riu Njeri wa Muigai me hamwe na Sarafina Demathew despite gukorwo o mundu ari na challenges ciake ciegia polygamous marriage ni monanagio gima guku nenda-ini undu uria utumite makorwo makiguciriria mafans nenda-ini ciao na njira nene na thutha wa Njeri wa Muigai kurekereria ndeto ciegie muthuri wake haria tuoniria akiumburania ndeto ciao na gwikira mbica yao mbica ya TBT na gikorwo akiaria maingi megie mbica iyo haria augite thini wa mbica ino niohete nda ya mieri 7 ya firstborn daughter wao na muthenya ucio mahurirwo mbica ino maumite gwika shopping ya nguo cia mwana. Post ya Njeri iria yaguciririe mashabiki make aria meumirire na njira nene muno gwikia mihua yao magikena muno ni undu wa Njeri kumonio uria mahuanaga mbere yao kugia na igweta miaka ya nahau gatene wao na mundu wa mbere gukorwo agicomment mukaru na kawaida yake ni Sarafina Demathew haria athire mwena wa comment section na gutumira Njeri ndumiriri ya mwanya akimwira a polite girl akiuga Njeri ni kairitu kahoreri kairitu kega. Ndumiriri ya Sarafina iria yaguciririe mashabiki ma Njeri na magikorwo makimuonia wendo thutha wa kuithuria Sarafina is not only a fan wa Njeri no ni top fan wake uguo ari njira ya kuonania Sarafina Demathew ni akoragwo agikenio ni wira mwega uria Njeri wa Muigai arutaga. Kikuyu Daily News, subscribe.